Ukiona mundu urekira tukuo twakinya haha tukamutuira noko susu wa ekagira uguo hindi iria ari mwiritu. No wone mundu anyuaga njohi akanyua na mundu ucio arakoranie ndageririe gutiga ngiremu umutue. No maitha make ma tene mari karewa. Bwana asifiwe. Ni tondu mundu ucio ndageire na rita ria gutinukithio rurira maundu maria mothe makumaga thutha ni urabatara gwitinithia rurira. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni wega muno guikaraga we connected na thii ya kiroho, ni tondu thii ya kiroho niyo yaragiriria mundu. Mwathani arogocwo muno, because altars are very powerful. Kindu gia keri, what make altars to live? Niki gitumaga magongona mature muoyo. Magongona nikio ndakuririe ndungitigithukania thii ya kiroho na kindu gitagwo magongona. Praise the name of the Lord. Kiria Kristiano haria turagira mwaro ni riri, it is because andu acio mahoyaga devil worshiping, kana andu acio meka devil worshiping, they normally sacrifice to their gods. Praise the name of the Lord. Na gukagia kindu gitagwo thakame gaitu. Mwathani arogocwo. Niwe niki gituma maite thakame. Let me tell you today, thakame ni muoyo. Praise the name of the Lord. Na nigetha igongona ria origie na muoyo, what they normally do, they shed blood. No ithuĩ tutirabatara thakame ĩngĩ. Maandĩko maraiga thĩinĩ wa Hibirania atĩ gũtirĩ igongona rĩa Jesu Kristo nĩ rĩaragia maũndũ marĩ na hinya, kana thakame ya Jesu nĩ yaragia maũndũ mena hinya gũkĩra thakame ya Habili. Praise the name of the Lord. It is normally good to run to connect yourself with the altar. Praise the name of the Lord. Kiria gitumaga magongona kigongona kiarie, it is because of that sacrifice you make to the altar. Okirora kuma the Old Testament, Ibrahimu eragwo nĩ Ngai toya mwana ũcio we kuendete wa mumwe, and go to the Mount Moria, wambata kĩrĩma kĩa Moria mũrute igongona kuo. Praise the name of the Lord. Thii ya kiroho no menye ũmũthĩ ituragio nĩ magongona. Praise the name of the Lord. Kĩndũ gĩa gatatũ, nĩkwenda kwaria types ithatũ cia curses, kana irumi ithatũ indicated in the Bible. Kĩrumi kĩa mbere gĩtagwo kĩrumi gĩa tĩri. Praise the name of the Lord. The curse of the land. Kiria gĩtũmaga wone andu manjia biashara ikaga kũmetĩkĩra, it is because of the curse of the land. Kiria gĩtũmaga wone andu makĩhanda na matigetha, it is because of the curse of the land. Nĩ kĩrumi gĩa tĩri kĩraria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Praise the name of the Lord. Na gwĩtigithũkania na kĩrumi gĩa tĩri, Ibrahimu akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ, taima thĩinĩ wa bũrũri ũcio wĩtaga wanyue, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia, nĩngakũrathimĩra kuo. Praise the name of the Lord. So to separate yourself from the curse of the land, point number one, no thame kana kĩndũ twĩtagwo ume hau ũrĩ ũthiĩ handũ hake. Biacara ĩngĩagwĩtĩkĩra hau, ĩngĩagwĩtĩkĩra hau, ti kuga ndĩgũgwĩtĩkĩra, ndĩgũgwĩtĩkĩra taũni, vacate. Praise the name of the Lord. No korwo hau nĩ harĩ irumi cia tĩri irutaga wĩra. Praise the name of the Lord. Kĩndũ gĩa kerĩ, it is normally good. Mũhunjia wa ira arahunjirie ndaigua ndethithimũkwo, because that is the sacrifice I normally do. Ingĩtwo mũciĩ kwa mũndũ kana mũndũ ũkoretwo akĩgirwo nĩ maũndũ, we normally scoop the soil. Tũnyitaga tĩri ũguo, tũkahoya tũnyitĩte tĩri, tũkaruma irumi ciothe iria cinyitithanĩtie na tĩri ũcio. Praise the name of the Lord. I want you to do something. Wona wathiĩ gwaku mũciĩ, scoop the soil of the area. Ũharĩrie kĩrathimo uge gũkũ nĩ ngũtũra, okorwo wĩ mũkombori uga nĩ ndegwatĩra ploti ĩno, because there is power in prophecy. Praise the name of the Lord. You have to separate yourself from the curse of the land. Kumana na kĩrumi gĩa tĩri. Point number two.
kirumi kia riera-ini. We call it the curse of the air. Na thĩinĩ wa kĩrumi gĩkĩ kĩa rĩera-inĩ, amaroho marĩa maoparĩtaga rĩera-inĩ, mũnene wao etagwo the Prince of Persia, written in the book of Daniel. Praise the name of the Lord. Na maandĩko maraiga Danieli nĩahoyaga Ngai mũno, and the Bible says hĩndĩ ĩrĩa mũraika akinyire amwĩrire o kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya nĩndatũmirwo na nja yaku, no nĩndĩrahingĩrĩirio nĩ mũnene wa maroho moru, the Prince of Persia. Let me tell you, Christian, ukihoya uhorithagia riera, uhorithagia riera, ugage irathimo ciaku ciuke cigiakanaga mwaki, that they cannot be stopped by the Prince of Persia. Irathimo ciaku itikananyitirwo migwate riera-ini. Let me tell you, as I am speaking right now, ni kuri mundu wetirie Ngai mucii, no mucio nyitĩirwo riera-ini. As I am speaking now, ni kuri mundu werire Ngai nĩngwenda wĩra, no wĩra wake ũnyitĩirwo riera-ini. Ni kuri mundu wetirie Ngai Land Cruiser V8, no nyitĩirwo riera-ini. Mundu ũcio akĩaga kũmenya thiri ya gũthiĩ na mbere na kũhoya, irathimo ciake ikĩnyitĩrwo riera-ini. Praise the name of the Lord. Amen. Let me tell you something today and know that God don't be a failure. God never created you to perish. God akombirie thina maina. God akombirie wetu kumanagie every now and then, every day, now and then. Na tuona umithio wa wĩra waku. That is not our God. Praise the name of the Lord. God had a destiny for you. Gayage kobare ni afadite girafu yaku. But let me tell you something. Waga kweiguare irathimo ciaku nyitagirwo riera-ini. Tainainia neighbor na njĩra ya ũngai. Ũmwĩre neighbor wĩigue thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Irathimo ciaku itikanyitĩrwo riera-ini. Let me tell you. Ũguũrio wa roho. Tamenya andũ a Ngai nĩ mũgacira mũnene, simply because nĩ wamenya nĩ andũ a Ngai matongagia andũ a ngoma. Can I tell you why? Hĩndĩ ĩrĩa wahoya Land Cruiser V8 watigithĩria, kĩrathimo gĩaku kĩnyakuriagwo nĩ the Prince of Persia. Gathiĩ agakĩiga handũ, akĩiga handũ rĩ, we nawe ũkarelax, ũkaga kũhoya. Kĩheo kĩrĩa andũ arĩa matungataga ngoma magathiĩ. Na tondu we nĩwagĩikarire rĩ, ndwĩtagia kĩrĩa gĩgĩaku gĩũke gĩgĩakanaga mwaki. Ngoma akoya akona gĩkĩ ũyũ nĩ arelaxire, koguo gĩkĩ nĩkĩo ngũnengera ũyũ. Praise the name of the Lord. Ũkonaga Land Cruiser V8 yahetũka aiga ĩyo nĩyo nyendaga gũtwarithia, na ndũramenya nĩyo yahetũka. Praise the name of the Lord. Oya guoko gwaku na igũrũ, uga irathimo iria nyitĩirwo rĩera-inĩ. Ndaciathĩrĩria ciũke igĩakanaga mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ rũĩ rwega. Curse number 3, kana type number 3 of curse. Kĩrumi gĩa gatatũ gĩtagwo kĩrumi kĩa maĩ-inĩ. Praise the name of the Lord. Amen. And the demons operating here, kana daimono iria irutaga wĩra maĩ-inĩ, they are the most powerful of all. An example in the Bible, in the book of Mark 5. Jesu agĩkora mũndũ watũire temengaga, warĩ na ngoma njũru, etemengaga na mahiga. Wĩra wake warĩ gwĩtemenga na mahiga. Na hĩndĩ ĩrĩa daimono ici cionire Jesu, ikĩra Jesu mũrũ wa Daudi, twĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa ciamuonire daimono ici, na maandĩko Jesu akĩmoria mwĩtagwo atĩa? And they said, we are called Legion because we are many. Twĩtagwo Legion nĩ tondũ tũrĩ aingĩ. Praise the name of the Lord. Nake Jesu agĩciarĩria cikĩmũthaitha mũno, ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, twagũthaitha ndũkae gũtũtũma irima rĩtarĩ gĩturi, twakũhoya ũtũtũme iria-inĩ, ũtũtũme harĩ ngũrwe iria. And the Bible says, hĩndĩ ĩrĩa ngoma iria ciaingĩrire ngũrwe iria ciaingĩrire iria-inĩ, the demons of the sea. Praise the name of the Lord. And they are very many. Oya guoko gwaku na igũrũ, uga Mwathani Jesu,
daimono cia iria-inĩ iria inyitaga irathimo citikananyite gĩakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. I want to finish by giving some biblical concepts kana mĩhiano thĩinĩ wa maandĩko kana thĩinĩ wa Biblia. Ũngĩthoma ũhoro wa mũndũ twendete mũno Ibrahimu ithe wa wĩtĩkio, maandĩko make nĩ manyũmagĩrĩria mũno, but I want to tell you something. Atĩ nĩ harĩ kĩrumi kĩaimire kũrĩ ithe wa Ibrahimu gĩgĩtambĩrĩra gĩgĩkinyĩrĩra nginya Jacob, generational curses. Praise the name of baba wa Ibrahimu etagwo Tera. Tera rĩgĩtaũrwo rĩaigaga delayed, atĩ nĩ gũcererwo. And I want to tell you something. Ibrahimu akĩringa mwaka wa mbere, akĩringa wa 20, akĩringa 30, akĩringa 40, no Ngai nĩamwĩrĩte nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene, but due to generational curses, tondũ baba wao etagwo Tera, na Tera rĩgĩtaũrwo nĩ kuga gũcererwo, irathimo cia Ibrahimu igĩcererwo kinya igĩũka ena mĩaka 99 nĩguo aroka kũheo mwana. Delayed blessings. Praise the name of the Lord. Nake Ibrahimu agĩa mwana, rora mũndũ gwĩtwo Isaka. Rora Jakubu rĩ aikara akĩrutaga wĩra kwa mamawe mĩaka 7, mena kĩĩranĩro atĩrĩrĩ, ndarĩkia mĩaka ĩno 7 rĩ niĩ nĩũkuona kĩrathimo gĩakwa na nĩreto. Praise the name of the Lord. But due to Abraham kuma he Tera gũka he Ibrahimu gũka he Isaka, rĩu gĩkĩ kĩrumi kĩrĩa gĩgĩũka he Jakubu akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ agĩcenjanĩrio mũhiki na ũtukũ. Praise the name of the Lord. Akĩreherwo kĩrĩa gĩtarĩ kuo, kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Oya guoko gwaku na igũrũ uga shaitani ũrĩa ũcenjanagia irathimo ndakanacenjanie gĩakwa. Kĩrathimo gĩakwa nĩ gĩakwa na gĩtingĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu